Ni undu we wakorwo kinyitania na ithui turi o guku mwena wa Kirinyaga tukiendelea kwaria maingi megie nyanya eno ya Nova F1 na nyanya eno otora tutariirio ni mundu gwitwo Karani nima ngothi yayo ni nyumu na ni ngothi onawe wathie thoko eno ni ugukorwo ukiona nima ni nyanya iria wigua eno eruhite kana ithakarite ta nyanya ya iganjo na turi o guku turi ona mundu gwitwo Mbarire na riu ngwiciria kirio kiria kinakio Mbarire ni ukorwo kindariria hihi nyanya eno ri nigethe ikorwo igikiro kana nigethe ikorwo ikiagirwo uri ni irio iriku yagirwo ukorwo ikiheo. Nyanya eno hindi no tukumihanda ni twathagirira murimi twahuthire fertilizer special etagwo Agromaster akambiriria nayo o haria gitina he ya kuhanda etagwo 152410 ni fertilizer very special tondu ni ya control release uguo ni kuga ndiuraga na mai iria etagwo leaching na fertilizer nyingi ni ciuraga muno na mai ina kindu gitagwo balanced nutrition koguo tiga NPK iria twaragio horo wacio ri ni rongerera irio ingi nyingi mumera urabatara koguo ugwikira uria mbere thutha wa mweri umwe wike top dressing na Agromaster itagwo 161022 mumera ucio ni wahuna ndugeka top dressing yenge hari foliar fertilizer iria twenda gwikira niguo mumera ndugatekiro na ugie na mahuti mega no heane grade njega ya nyanya. Foliar fertilizer ni nyingi no ni ngugweta imwe itagwo Agrifite ina phosphorus nyingi niguo miri ikendelea wega gukorwo healthy na ikahota kuhunia kinyanya kiwega undu ni kinene ni urona nkirara ihai ugacoka honge iria cikuaga nyanya cigakorwo ni cigukorwo ci strong koguo ona ikua cluster ina matunda matungu maingi mauturauga 7 to 8 ndikunika. Agrifite thini wao ina kindu itawo potassium nayo iteithagiriria nyanya ino ikaruta kiro giothe kiria ingihota kuruta na gigatuika matunda na matunda maya makeruha uniformly. Wa mwisho wa Agrifite ririo mihuhirite wega ni heaga nyanya immunity uguo ni kuga ni kuhota gwitiria mirimu ire rehagwo ni heho koguo ikorwo ki very healthy. Foliar fertilizer ya keri itagwo Super Nitro Humic nayo iteithagiriria gwikira ku maintain rangi wa green deep. Ya gatatu iria ngomeshoni na ni afata muno itagwo Grocal MGB iyo ni kuga ni foliar fertilizer ina calcium thini wayo ina magnesium na ina boron. Calcium hari murimi wa nyanya ni kindu gikorwo kigitwo hakuhe muno undu itunda riri na ni urona ni itunda ithaka muno hindi ria riathie tari kwirua kuri hindi rikinya haria muthia-ini rikairerera na rikanja tari kubuthoka igwa ni hahutha muno ni kwa calcium koguo huhirite Grocal MGB calcium ni uko ikuigana koguo itunda riu ritiguthukia grade yario na ni rikuongera magnesium koguo mahuti matirigea na maroro ma yellow na green maukorwo mothe me green nayo boron ino ri ni wetithagiria calcium iria itiri-ini na iria wahuhira yothe ithie kinyire muthia wa nyanya iyo kana haria harakura koguo ona itakugweta icio nyingi those are foliar fertilizer ithatu itangienda murimi atigae kuria either Nova F1 kana nyanya iria ingi. Mbarire twanarima nyanya nyingi na thithini wa murimire wa nyanya ici hera kindu kimwe gitagwo spacing ya nyanya ndo turaririria itagwo Nova F1 na tutariria riria murimi akwenda gwika spacing twagirwo gwika spacing ndi twate tugire spacing itu ni futi 3 wa futi 2 iyo ni gukuhe spacing njega na maciaro ni magukorwo me mega no riu ni undwa kuneneha kwayo ri na mahuti maingire nikio ihana te tumanite no ni undwa kumigitira tondu ni turakimigitira na undu turia tungiuka na ni turamihunia wega ndiri na thina mahuti mayo rona me iguru ni maiganu ma kunywa utheri muiganu wa gukinyiria kinya itunda riu rehithite na no wega tondu riu riria ina tumahuti tuingi uguo ni ukora ona matunda maria marauma matiracino ni riua uguo ni magukorwo maikarite wega muno. Ngurani ya nyanya ino tureta Nova F1 na nyanya iria ingi ikoragwo iki ngurani nene ni kuga ati nyanya ino ni tugire ni rahota gwitiria mirimu yo iri bacterial wilt niguo wa muthingitho ni rahota gwitiria murimu wa gathuri niyo itagwo TYL ni rahota ona kuhana ati riria mbura yaura nene ri nyanya nyingi haria cirathie cigacenjia cigatuika yellow ni undu wa mai kuingi hari ino ni rahota gwitiria karimain green. Weta twire wacera guku gwa Karani niki na kiwona ni ageirwo kurwa ki improve kana ni thina wiha thini wa nyanya iyo kuri nyanya urathie ugakora ni cira hotwo ni tumirimu twiho
no ni no hote kumwathirira ati he dawa mithemba iri tondu mirimu ira main guku ndirona ni early blight na late blight na gukiri kundu gukora kwina tuthina tuni ugu twa fusarium to bacteria specs tunyambo to ugu no ni ngamuhe recommendation ya dawa igire njega muno ati riria mumero warikia kuhanda na wa peak watuika riu wajia kugia na mahuti maingi niguo kugitira kumana na murimu wa early blight na late blight ukahura dawa ya Amiran iretwo Bigo na ona Karani ni amihuthangirite riu ni arathionete gucenjetie hari iria arahanda Bigo hindi iria gucenjia thutha wa ciumia igiri agacenjia na Metacop na weri ona dawa igiri ina muthemba wa copper na dawa ya kuhonia itagwo Metalaxyl koguo no ndagithie agicenjanagia uguo mirimu yo ya heho ndiri hota kuingira twina dawa cia kurwa na tutambi karia gakorwo ge koru muno ni Tuta Absoluta igua akiwetwo kinyorigawo nekegeke kirokire thoko kireto Tuta Tuta Absoluta ni tumimanejaga na dawa mithemba iri he dawa itagwo Rapid ni umikiraga ithe management program na he itagwo Buffalo ni wikira management ni ya Tuta no riria kaingira kana gatuika ni karagumira muno he dawa itagwo Radiant ni uyukaga kunina horo ucio wothe ni ogwiraga etwithanagia cira koguo ina Radiant ni ukuhota kurwa na Tuta Absoluta hindi ya riwa ni uko na thina wa spider mite oguo raigwa gaitwo spider kathondekaga rurenda tarwa boboy kathondeka rurenda ru gakora ona dawa cia huhirwo ni karahota kwigitira ni taifuri no wina dawa itagwo Konzano kuma kwa Amiran ni urahota kurwa na spider mite na riwega wa Konzano ni ukurwa kinya na whitefly thrips idotacio leaf miner koguo ti dawa ate ya kuhura hari gatambi kamwe na ni kuri mwiroreri na ni njui ni undu wa shugo ciaku cia mwisho ndiwe kana hari undu ungenda kugweta uhoro wigi nyanya ino ya F1 ni utweta Nova F1 ni ati ungenda ukorwo kigweta ithuĩ twita Amiran Kenya ni tukoragwo na timu nene muno timu iratuhe backup kuma office-ini timu iratumenyera kuria migunda-ini ni twita agronomist na he namba tuhuraga etagwo 0800 720 wekura na beo ni ukunengerwo agronomist uria wi hakuhi muno nawe wita murimi na agronomist witu agukwariria na thimu agutare mucoke murikaniriria guka niguo muthie mugunda kahora ona ithuĩ tari wona ta indiraria haha kuri murimi ukwenda kunginyirana namba yakwa na ni ngumuhe etawo 0758 704650 niguo riu no kwaraniria na guthii na mbere na gutarana na thutha wa mundu gwitwo barire gutunengera namba cia thimu ni njui ni mukuhota kwaraniria nao ni ndenda nginyukie mwe kwa mwe tucemania na mundu gwitwo Karani nigetha agithie thoko ngimutume ngithie ciakwa kuri mundu gwitwo Kamlesh ona andu aria angi othe makiendagia nyanya ona aria makorwo haria Kangemi matongoretio ni mwendia munene ugwitwo Maina wa nyanya. Thank you so much kikuruki uguo athuri mwechojo ni mukwenda uteithio kiu mwa fiti thank you bwana Karani ni ndarikia namba rire njira riu haha ni honde tweri na nuona nyanya uria cihurite we mundu mucie ni bado kwenda kou hindi nao okorwo ni nyanya ri kabangie thank you muno mathie maigue Nova aisante na ngakena muno na wewe nyitire guku thank you muno na ukinyire hau aya inyuĩ nderea ina wira wanyu ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa moyo akurathime we twakorwo turi onawe kumariria twambirie tabarira o nginyagia ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo maundu-ini maria twarikia guthoma tondu ni twahota gutaukwo ati nyanya to nyanya riria wathie kuririria mbegu tigirira nwoririria mbegu ya Nova F1 ya kuma mucie wa Amiran Kenya wathie haria uthiaga kugura agrovet uririo uingiraga uthio merenderwo ni kimiti turiririe Nova F1 F1 ni kuga ati ni grade ya bereria njega ya nyanya koguo hatiri undu tanganja itikira Ngai wa moyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo kimiti wa Gitau tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi kuma guku Kirinyaga guku kwa Mashujaa nie ndainuka ndi Shujaa na kindu gigwitwo nyanya Nova F1 hatiri undu rungi bye turus twaririe we bwana Karani thank you muno reke njikoroke na tondu kirio haha ri igiri ng'ombe one gika ati no gekihinga gwo kanua nyongerere kamwe haha
na kangĩ haha sawa sawa nĩ twaririe